Wĩkinaĩ na ngero cia kũhithũkĩrwo ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na mũingĩ ũraikara na wagagu wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa maraiya mahiũ na magatiga aikari marĩ na nguraro. Itũũra-inĩ rĩa Maragwa kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, mũtumia ũmwe arahonia nguraro cia gũthecwo na tũhiũ na nĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa aumĩraga wĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mũndũ nĩguo ahĩtũkire mbere yakwa, akĩnyita rĩu e mbere yakwa. Nĩ twang'ang'anire nake tondũ rĩu indo iria ndarĩ nacio ndacirekirie thĩ, nĩ ndarĩ na mboco na nĩ ndarĩ na kamũhuko ndekĩrĩte tũindo tũrĩa ndagũrĩte thoko. Tũkĩng'ang'ana na niĩ ngĩambĩrĩria kuga mbu. Kuma Bombo nginya kwa Mũgũrũki, ĩĩ kwĩna andũ mareka ciĩko citarĩ njega, ĩĩ kwoguo nĩ tũrahoya thirikari ĩtũmenyerere mwena ũcio. Lucy Muthoni atharĩkĩirwo mita nini kuma gwake mũciĩ kũrĩa aguraririo ũru mũtwe ũndũ ũmwe na gĩthũri, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ aikari rĩu makĩũria honge cia ũgitĩri gũkorwo makĩmũrĩka ũndũ ũyũ kuona ona mahiũ nĩ mambĩrĩirie kũiywo. Ndaiguire bleed ĩrĩa ĩraima mwĩrĩ-inĩ wakwa nĩ ndambatire na ihenya mũno nĩgetha ngorwo ndakuhĩrĩria hakwa nja. Itanakinya mũciĩ nĩ ndaiguire nĩ ndatorio ngĩtana Mwangi, Njeri, hiũhai niĩ ndĩraigua tarĩ gũkua ndĩrakua. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nao aikari a matũra ma Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado macakaĩte kuongerereka kwa wĩkinaĩ makĩorota honge cia ũgitĩri kumana na kwaga kũmarũmbũiya. Akorwo uma na tũirio thaa ici kwanja wakorwo wĩkĩte ga shopping ũgakora hatirĩ kĩndũ na mawĩra namo makĩrĩ o thĩ rĩu tũrahoya tũreherwo thigari haha nĩgetha tũkĩhote kuona kana security nĩ gũgĩkorwo ĩ sawa. Kũringana nao ona thengia wa gwakĩrwo ceceni ya borithi mĩaka 7 mĩhĩtũku, ceceni ĩno ndĩrĩ yambĩrĩria kũruta wĩra kuona ndĩrĩ maabitha a borithi. Ndwacemanio nawe kĩrĩa ũkuĩte kana nĩ kamũtu ta rĩu njĩrĩga gũtũma mwana wakwa tũboco cuari ma atunyirwo tũboco tũhĩu nĩ mũndũrũme na akĩtũrĩa life life. Mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi nakuo atwarithia a tuktuk ũndũ ũmwe na bodaboda kĩrĩro no ta gĩkĩ kĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri magĩkaya gũtharĩkĩrwo amwe ao makoragwo na bodaboda ikaiywo nĩ nyanake rĩu makĩruta mũkana wa kuoya watho moko-inĩ kũngĩkinya honge cia ũgitĩri itikũigua kĩrĩro kĩao. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.